ahonokie kuri mbare kuma kwi mbare Ngai wa moyo akurathime. Amen. Aguturie muno. Amen. Inyu murumaga ministers ifoko kianyu kiho Ngai wa moyo ni amuonaga. Amen. Na tondu urumanaga na ndo gitumi kia mundu gwika undu kana gwi uhoro ucio ni wa ma inyu mwihane ni ngumukania kanwa gaku gatikana rute kiugo kiu utari na uma wondu wikirire na tondu mundu ucio ni itiriirio maguta ni Ngai reke ahurwo giboko giake ni Ngai akorwo ni ahititie muno wanduri na hinya wa kuhura ni nditajwe Janet giboko giakwa kina Ngai na we wahura ekwamba gukuhura we atahurite ataginyirite tondu after all maguta me iguru riakwa maguta me iguru ria ndungata ici tia maguta na Ngai ni gutwara haraihu. Amen. Njokeria andu aria manyitirire ngatho Shiro wa GP ndimucokeria ngatho muno baba witu Daddy Charles inyu mwanyo no mukamenya ndugamitio haha ni hinya wa Daddy Charles na muthuri ucio ni kuga toyena nake miaka 3 na ndire ndamuona akoragwo USA na ungiona muthuri urahota kurunga mitugo ya mwana wa muiretu na ndari hakuhe nake muthuri ucio ni wa bata ucio ni we unugametie haha Ngai wa moyo akurathime muno Daddy ni ngwendete muno koro ino yakwa ni kwendete njokeria aciari akwa ngatho mam na Daddy niki matana githane ni magubatie kugeithania Ukaiha mam ukaiha ni minister tini minister Jokeria aciari akwa akiroho ngatho Pastor Judy and Pastor Joe karibieni hapa Daddy hau katabe tuweka kabisa kaka ka mam ka kabisa ka very fast. This is my mother actually mama yetu very good namwone mimi very good kabisa ka Dad is my neke ni do apotri Dad oh Dad already good Dad is my ena sheria kwa kiroho Pastor Judy na Pastor Joe onao aya ni mwamaigua ndina family yakwa iyo irugamire haha ya ndina family nene matigucoka ha tondu ni megukite. Yes. Mama Debbie onake no mami witu ndimona wa ciari ingi undu ucio ngigutha kwani undu ucio nginiriri ni tuine ni undu wi minister ukituherura tuine tuwace Jehova. Yes. Oh we asa tutingithi uguo hena team Joy Janet Ministries. Team Joy Janet hi. Anda si mwana mekirite nguo ni baru kana ni radio. Ni tekirite nguo cia. Icio riu icio. Ni timu yakwa Ngai wa moyo murathime njokerie mutumia kana muiretu wetagwo Mary Lincoln ngatho muno. Yes. Ni anyitirire onake Ngai wa moyo murathime. Nawe wetwo Joyce Irungu Ngai wa moyo murathime muno. Thank you iru no muine. Minister thank you so much. Na riu microphone ino ngunengera maguto maya ma minister reki uthie flow ete na maguta ma minister riu ndaga nyugo thank you so much asante riu nawe DJ MacD riu ni minister uraiga andu maine nani ta DJ MacD na tokwaje na minister mchungaji Reverend Samike